Kĩrĩ kuo. Tarĩu gwĩ ihinda ng'ombe ciraheagwo irio, ng'ombe ĩraheo irio na ndĩraima iria, igĩkaheo irio ingĩ ũkaigua ng'ombe nĩ ciambire gũkĩrwara. Tũrona atĩrĩrĩ, as part ya kĩoneki gitũ rĩ, no tũ come up na irio citũ iria cigũkorwo tũkĩhe arĩmi aitũ nĩgetha mahote kũhe ng'ombe ciao ciume karia kaingaingĩ na gatarĩ na cost ya igũrũ. Ta rĩu twĩna dairy meal ĩretwo Happy Herd. Happy Herd ĩno rĩ, na no ngwĩra mũndũ wothe kana mwĩrori kana mũrĩmi wa Murang'a wĩ thĩinĩ wa Murang'a athiĩ agerie dairy meal ĩno rĩ, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ high end. Nĩ gũkoragwo na categories cia dairy meal, nĩ kũrĩ premium, nĩ kũrĩ high, nĩ kũrĩ hybrid, na nĩ kũrĩ ici ingĩ cia kawaida, standard. No ithuĩ tuete premium tũkamenderia na bei ya standard na bei ya standard. So ũgakora premium rĩ ĩ igũrũ mũno, ithuĩ tũrendia na bei ya raithi. Number two, tũka make sure mũrĩmi ũyũ rĩ ndagũra cash, indatũrehera iria. Akaheo dairy meal, akahe ng'ombe ciake, agakama, agatũrehera iria, tũkendia, tũkĩmũrĩha rĩ Mũkarenga hau. Tũkarenga hau ũguo. Rĩu tũgakorwo tũrahũthĩria mũrĩmi ũyũ ũrĩmi wake atĩ ndarabacwo gũteng'era na kũu ũguo. Number two, thĩinĩ wa kĩoneki gitũ gĩa extension services rĩ, nĩ tũrapatina, nĩ tũracaria andũ tũgũpatina nao ũhoro wa ũrĩmi wa silages. Ta rĩu Murang'a kwĩ mĩgũnda mĩnene mũno ĩkoragwo yonĩtwo nĩ some big companies kũu ũguo, na merĩndĩ gũtũrĩmĩra kĩndũ ta nyeki na kĩndũ ta mbembe, nĩgetha rĩrĩ tũgĩe na silos citũ. Kĩoneki gitũ gĩa gĩtũteithia in the 5 years rĩ, nĩ atĩ every sub county rĩ, no tũgĩage na store itũ, atĩ mũrĩmi angĩenda kũgĩraga hay yake rĩ, ndegũbocwo gũka kũrĩa tũrĩ, egũthiĩ sub county oe hay yake, oe irio ciake cia ng'ombe, atware kũu ũguo. Thĩinĩ wa extension service Koguo mũhunjĩte thĩinĩ wa sub county ciothe cia Murang'a? Murang'a County Creameries Cooperative Union rĩ, ithuĩ tũnyitĩte kona ciothe cia Murang'a. We were ward based, eh? Koguo hatirĩ handũ tũtarĩ tuoyaga iria, na nĩ tondũ kũringana na ũrĩa yokĩte rĩ, yokĩte it was more of a social enterprise kũgeria kwĩra mũrĩmi wothe iria thĩinĩ wa Murang'a. Koguo twĩ kona citũ ciothe cia county, na nĩ ngũmahe namba tũkĩrĩkĩrĩria haha, angĩkorwo he mũndũ hihi ũngĩenda gũkorwo nĩarenda gũtũrehera iria na agĩgĩ harĩa arĩ ndakinyagĩrwo, nĩ tũkũmũhe namba ĩrĩa egũkorwo akĩhũra nĩgetha tũkinyĩre. Gũcokia hau ha extension services, so to reduce the cost of production rĩ, nĩ tũkorwo twĩka a lot of training. Tũracita dairy farmer field schools, tũkorwo tũkĩ establish. Ta rĩu he andũ marokĩte hau tũraragia nao thĩinĩ wa ofici yakwa magĩtwo Safaricom, na nĩ tũrageria kũrora atĩrĩrĩ, no mo come up na content ya gũteithagia arĩmi gũkorwo magĩthoma maũndũ. So those are part of the partnership tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa mĩaka itũ 5, ũrĩa magĩ come up na curriculum ĩrĩa ĩrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩthomithia mũrĩmi witũ o harĩa arĩ na thimũ ũhoro wa ũrĩithia wa ng'ombe. Thĩinĩ wa extension services citũ rĩ, no tũrake kĩndũ gĩtagwo quality. Quality nĩ very important, na maina nĩ tũthiĩte ahead tũgapatina na kambuni ĩratũthondekera mĩtũngi, a specialized cans cia gũkorwo atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũyũ witũ rĩ, iria rĩake rĩtiriũraga, iria rĩhotaga gũkorwo agĩkurua iria rĩake mũciĩ, na nĩgetha agatũrehere iria rĩake rĩ high quality. Njuge nĩ tũrakoretwo tũgĩcaria dona atũteithĩrĩrie ũhoro wa mĩtũngi, tondũ problem ĩrĩa tũkoretwo nayo thĩinĩ wa Murang'a nĩ ũhoro wa quality. Kũrĩa kũragĩthire, nĩ mũraiguire ũhoro wa Trump, maũndũ marĩa maragĩthire na project ĩyo ĩkana ta yarũgama. Na yatuĩka ya kũrũgama rĩ, arĩmi tũreka public participation, tũroria arĩmi, twarĩ na kĩoneki gĩkĩ, twĩna kĩoneki gĩkĩ, mũkwenda atĩa? Arĩmi maraiga nĩ mekwenda mĩtũngi ĩno. It's a very specialized can, tũramĩta nomad cans. Ĩna ka gadget. Koguo mũtũngi to mũtũngi. To mũtũngi. Nayo nĩho ndĩrakwĩra maũndũ marĩa twĩcirĩtie mũrĩmi wa Murang'a, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nake na one value ya gũkorwo ĩ thĩinĩ wa union. Tũraikara thĩ na board, na board iretĩkia, nayo cooperative bank tũramakora, tũramera atĩrĩ, nĩ tũkwenda gũteithia arĩmi aitũ na tũtirĩ na mbeca rĩ, no mũmateithĩrĩrie. Maraiga nĩ tũkũmateithĩrĩria na kũmahe rũni. Maratwĩrire marũni maitũ tũheanaga na 17% na 16%. Tũraima hau, tũrathiĩ tũracaria andũ magĩtwo Shell Foundation, nao nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ gitũ maronire ũrĩa kĩhana rĩ, maretĩkĩra kũrĩhĩra mũrĩmi anything above 10%. Koguo mũrĩmi witũ rĩ, egũkorwo akĩheo karũni kanini, akegwatĩra mũtũngi ũyũ, agakorwo akĩrĩha o kahora kanini, o kahora kahora, na interest ya 1 ya 10%. Ĩyo nĩ interest nini mũno nginya thĩ wa sacco ingĩ ci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na kĩrĩa tũmĩkĩte sure nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩmi wothe wa Murang'a ũrĩa wĩ mũmemba wa Murang'a County Creameries nĩ egũkorwo akĩona mũtũngi ũyũ. Na twacina nao ngirimiti, tũramera atĩrĩrĩ, ithuĩ twenda gũteithia arĩmi a union. Koguo mũmemba wothe wa union by February, tondũ already twĩna mũcemanio mweri 20 kũrĩa Gaicanjirũ, tũgũkorwo tũkĩrũnji nyamũ ĩyo. Twĩna mũcemanio ũngĩ kũrĩa Bugiti, one of our societies, tũgakorwo tũkĩrũnji program ĩno. Twĩna society ĩngĩ kũrĩa Kamahuha, ona nĩ mambĩte gwĩkĩrĩrwo. Kagata kũrĩa rũgongo already nĩ mambĩte gwĩkĩrĩrwo. Koguo rĩ, already mũrĩmi wa Murang'a tũgĩkinya February kana March mũtũngi ũcio ũkorwo wĩ gĩbandĩ gĩake. It's an identity that I'm a member of a union. To make sure mũrĩmi wothe nĩona mũtũngi na ti andũ angĩ mokorwo makĩona mũtũngi ũcio nĩ arĩa me member a union arĩa makoragwo maingĩrĩte cooperative citũ na makorwo magĩthiĩ na ũhoro ũcio wa mĩtũngi. Ũrĩa ũrahanĩka process ĩrathiĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa society rĩ nĩ tũraka kĩndũ gĩkĩretwo ice bank tondũ nĩ tũra encourage kĩndũ gĩtagwo clean energy. Na clean energy ĩno rĩ, what we are doing, tũraka a Thrive Ice Bank. Atĩ mũrĩmi agĩthiĩ kuoerwo iria nĩ transporter rĩ, transporter rĩthiaga na mũtũngi wĩkĩrĩtwo ice. Mũrĩmi arehe iria, heho ĩrĩa arekĩrĩirwo hwaĩ ĩthirĩte rĩ, ĩkarutwo ĩgacokio mũtũngi-inĩ ũyũ part ĩmwe, agacoka agekĩrĩrwo heho ĩngĩ njerũ. Rĩu ainũka rĩ, ndegũthiĩ gũcokia kangajeti kau thĩinĩ wa mũtũngi ũcio. Athiĩ akama rĩ, ekĩra karia yake thĩinĩ wa mũtũngi ũcio rĩ, akoya gakanjeti karĩa nĩ gatirĩ na heho hehu, agaikia hau thĩinĩ. Iria rĩake rĩakorwo rĩraheha o kahora o kahora o kahora. Agĩtũrehera iria rĩu rĩake ena kaburinji, nĩ gaburinji twamũrehera gwake mũciĩ, nĩgetha akorwo iria rĩ, tondũ iria twendaga rĩ kĩndũ 4 degrees, kau nĩ kahota kũnyihia iria ritũ nginya kĩndũ 6 5 degrees, nĩgetha kahota rĩgĩtĩrwo kura-inĩ rĩ, quality itũ nĩ njega. Services icio peke yake rĩ, ũraciona thĩinĩ wa arĩmi arĩa aitũ me thĩinĩ wa union, na project ĩyo ĩkuo na nĩtũgũkorwo tũkĩmĩlaunch. Koguo that's thĩinĩ wa external services. Twĩna ũhoro wa gũthondeka mbegũ ya iria, Bwana Maina. Tũtikoretwo tũkĩgĩa na ng'ombe njega thĩinĩ wa Murang'a County. Ũrĩmi nĩ hĩndĩ ũroka ũgacĩrĩte. Ũhoro wa agri business wambĩrĩirie like 2 years ago rĩ, nĩ hĩndĩ arĩmi aitũ maroka mokĩte macenjetie. Another thing twenda kũmahe nĩyo twenda kũ establish nĩyo AI department, artificial insemination and vaccination department, nĩgetha rĩrĩ mũrĩmi witũ rĩ athondeke mbegũ ciake. By the time tũraiga mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtatũ tũretera tũgĩthondeka biacara itũ nĩgetha tũkorwo tũkinyĩte harĩa tũgũkorwo tũgĩkinya rĩ, nĩ agakorwo ena iria rĩingĩ, nĩ agakorwo na breed njega na breed ĩrahota kũndu wega thĩinĩ wa county. Nĩũĩ ng'ombe toguo ũndũ wothe wamĩtwara ĩgakorwo ĩrandu wega, no ũrute ng'ombe kũndũ kũraihu ĩkĩruta irita 30 yakinya gwaku rĩ, ũigue ũramĩhe kĩrĩa gĩothe ũramĩhe, ambia gũcarĩkio cirĩ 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 rita 10 rita 15. So nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na research ĩyo atĩ arĩmi aitũ makorwo makĩheo ng'ombe ĩrĩa ĩngĩndu wega thĩinĩ wa Murang'a. Twĩ hau ũguo na ti gũgũtua na mĩario, ngũtue na mĩario hanini na wĩtĩkĩre. Hĩndĩ ũraria ũhoro wĩgiĩ extension services, ndĩrona ĩrathiĩ hand in hand na extension officers. You know, partly, not partly, actually ũrĩmi nĩ devolved. Hĩndĩ ĩrĩa mũrapartner na andũ aya othe na kĩhumo na gĩtũrio kĩa ndeto ĩno kĩganda gĩkĩ kĩario kiumĩte gwĩ county, nĩ maramũteithĩrĩria oro ũndũ oro wothe na mathomo ta maya na abithaa ta aya, nĩ tondũ ũrĩmi nĩ wao. Nĩguo. Na county ya Murang'a rĩ, ũrĩmi wagira wa iria rĩ, credit ĩgũthiĩ o kũrĩ o nginya gavana akiuga ũrĩa ekĩte. Ũhoro wĩgiĩ mbegũ ta ici tũraria ũhoro wacio, no nginya ikorwo ciĩkĩirwo research ya igũrũ rĩgiĩ ng'ombe na no ĩke wega gũkũ, ĩwe ĩngĩ no ĩke. You know, county nĩ ĩraingĩ, nĩ mũrapartner kana extension officers aya mwĩ nao na mũramaruta? Rĩu rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, ndakwa nĩ hĩndĩ tũrarĩkire kĩoneki gĩkĩ gitũ, nĩ hĩndĩ tũragĩtwarĩra arĩmi. Na before tũgĩtwarĩria arĩmi rĩ, already twĩna project tũreka nginya na thirikari. Twĩna project ya vaccination twetereire yũke. Tũikarĩte thĩ, tũkanyitana mandagĩtarĩ ma a ng'ombe a county through the county director na through the chief officer, tũga come up na project yo ya vaccination. Mena capacity tondũ o mena mandagĩtarĩ na ithuĩ twĩna arĩmi na twĩna ng'ombe, tondũ nĩ ithuĩ ene ng'ombe. So nĩ tũrapartner nao thĩinĩ wa program ici ta ĩyo ya vaccination ĩyo yũkĩte, and I'm waiting by 1 month or 2 nĩ ũkorwo tũgĩka vaccination thĩinĩ wa Murang'a County. Na thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ gitũ rĩ, ũguo ndakwĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩ-implement rĩ, tondũ nĩ kũrĩ difference ya gũkĩandĩka na ndemwa nene na nĩ kũrĩ implementation stage. Tũgĩkĩ-implement rĩ, tondũ tũrĩ a society citũ identify o society society rĩ, mũcarie ndagĩtarĩ ũrĩa mũthondekagĩra ng'ombe, mũtũrehere. Tũikare thĩ nake tũmwĩre atĩrĩrĩ, arĩmi aitũ metia mbegũ yao rĩ, ũrĩa ũkaga ũkamĩoya handũ hana fulani, na ndũgathiĩ kũrĩhia mũrĩmi, tondũ rĩrĩ nĩ ũkoretwo na issue thĩinĩ wa Murang'a County na nĩ kũndũ guothe, ũkaigua ng'ombe ĩraheo mbegũ ĩgacokera maita mana, but gũtirĩ mũndũ kana hatirĩ handũ mũrĩmi ũyũ angĩthiĩ kuga kana kwĩra mũndũ ĩracokera maita mana, kana akorwo mũrĩmi ũyũ rĩ aheirwo ng'ombe yake maita matano no ciothe ciarĩte ndegwa. Na mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi wa iria, ti mũrĩmi wa ng'ombe. Akwendaga kamori arĩithie. Ekwendaga kamori. Ũgakora mathĩna macio mekuo thĩinĩ wa Murang'a, no hatirĩ handũ mũrĩmi ũyũ angĩthiĩ aige kana tware mateta make. Rĩu ithuĩ twenda kuoya function ĩyo, tũkorwo atĩrĩrĩ, he andũ, andũ aya nĩ accountable kwĩ a certain body, na nĩyo union. Atĩ mũrĩmi wa Kagata kana mũrĩmi wa Gaicanjirũ kana mũrĩmi wa Mbũgiti kana Gĩkango o harĩa rĩ, kana kũrĩa kwanyu Gaturi rĩ, atĩ bethe nĩ ũcoka mũhe mbegũ rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩ, ngĩũka kũmũrĩha rĩ, tondũ nĩ ngatine mũrĩmi ũyũ rĩ, nyone ndĩramũrĩha maita ta matatũ rĩ, no ndĩmũrie kĩũria, nĩ ng'ombe ĩmwe kana nĩ ng'ombe ithatũ ndĩrarenga mũrĩmi ũyũ, nĩgetha angĩkorwo nĩ ng'ombe ĩmwe ĩcokerete rĩ, ena rita rĩa kũnjĩra nĩkĩ gĩatũmire ng'ombe ĩkorwo ĩgĩcokera na rita rĩu, kana warĩhe mũrĩmi ũyũ na njĩra ĩno nĩkĩ. Ningĩ tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa itũra rĩa Gaturi toguo waiga rĩ, no ndegwa theri ciragĩciarwo kũndũ kũu, na nĩ arĩmi a iria. Angĩkorwo veterinary waku nĩ ũrahera andũ acio mbegũ ĩno rĩ, wĩna rita rĩa gũkorwo wĩ accountable, tũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũkĩheithie mbegũ o ndegwa kũndũ kũrĩa. So accountability ĩyo nĩ twenda kũmĩoya, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mũrĩmi witũ na tũrore ũrĩa tũngĩmũteithia, tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩkoretwo ĩgwĩte na ĩũrĩte. Namba 2, naigua thirikari ta nene ndĩrarehete mbegũ ici cia sixed semen. Mbegũ icio rĩ, nĩ hinya mũno mũrĩmi akĩmĩona ekũrĩa Gaturi, hũthĩre tondũ kũu nĩkuo kwanyu, kana kũrĩa Gakango kũrĩa kũraihu. No through structure ĩno ya union rĩ, na cooperative rĩ, tondũ twĩna mahinya macio rĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩmũrehera, tũkamũnegotiatĩra the mbegũ ĩyo, agakorwo akĩmĩona na bei ya raithi, na nĩ accessible, nĩgetha ahote gũkorwo agĩthondeka breed yake ya ng'ombe. Koguo to thogora, to iria, thogora, to iria. To iria. Nĩkĩo ndakwĩra hena maũndũ maingĩ mũno, na tondũ rĩrĩa mũgũkorwo mũraria ũhoro wa thogora peke yake rĩ, thogora twaragĩrĩrio nĩ customer. But tũrenda mũndũ ũyũ aigue atĩrĩrĩ, ama member. Membership ĩyo rĩ, yumaga na kĩ? Nĩ maũndũ maya ndĩrageria gũgũtarĩria, nĩgetha tũhote gũtwarana wega. Kaũndũ kangĩ rĩ, to access maũndũ maya rĩ, we have come up with a good structure. Taru nĩ twĩna kura citũ in every sub in every ward. Thĩinĩ wa kura-inĩ icio citũ rĩ, nĩ tũra come up na supply chain. Twĩkĩte, nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno kũgeria kũ benchmark nĩ atĩa mekaga, nĩ atĩa mahotete. Nĩ tũgũkorwo tũkĩ establish like a shop. Kũrĩa rĩrĩ, tũkũrehe services citũ hakuhĩ na arĩmi aya aitũ. Okay, nyitĩrĩra ũguo na ũnjĩtĩkĩrie hanini, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria rĩu twĩ haha ha coolers na you know marketing ĩno mũreka, you know, na mũramĩtwarithia atĩa, na kĩoneki kĩanyu nĩ kĩrĩkũ. Nawe mũrori no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya. Tugakwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira, na tũkoiga kwa mwaria gũkĩũra, ũmenye kwa mũkiri kuorire tene. Ũria kĩũria ngwĩrire atĩrĩ, ona ithuĩ kahinda gakinyĩte tuĩke andũ a gũthikagĩrĩrio, mũndũ akoiga ũguo Maina auga nĩguo, ti Maina atinde akiuga ũguo ng'ania auga nĩguo, aca, rĩu na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrauga mathikĩrĩrie. Ta njarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya, na nĩgetha ũnjĩre nĩkĩ gĩkĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩragũthĩnia na ũngĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka. Tũrĩ no hau na ngũririkania ũhoro wĩgiĩ Stahili, nĩ tondũ no nyende thimũ yaku ĩkũheaga iheo, na ndĩraũcanũra ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra na iheo, ujishikie rewards. Ũrabatara kũ-download Stahili app thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, wĩke survey nini, ũnengererio data, more internet, more life. Na gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio oro na kĩ. Tũnyitĩrĩre na endia a indo mwanya mwanya, matuka, athondeki a indo, wate wagũra kĩndũ ũkanengererio rewards. Download Stahili ũmũthĩ, wĩkĩre special code ya Kameme, hau hau ũkorwo ũgĩtugwo na data bundles. Weka shopping ũraheo cashback coupon na hau hau, it is that simple. Zawarika pap na Stahili app. Na Stahili app, app ĩrĩa ĩgũkũhotithia gũkorwo ũkĩamũkĩra iheo, to gũthiĩ kũgũra no koimagara, nĩ kũgũra ũgetia rithiti ũgacikayania, ũkanengererio iheo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũgweterera kĩ, ũgweterera nginya rĩ, na ndũrarĩhio oro na kĩ. Okay, tũgĩthiĩ na mbere. Tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩthaitĩra mũrĩmi na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ umithio wa maciaro make nĩ wongerereka. Tũtegwĩciria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩmwe, twĩcirie igũrũ rĩgiĩ indo iria ciothe mũrĩmi akoragwo akĩhũthĩra mũno makĩria. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria, ũhoro wĩgiĩ cost of production, irio ciatuĩkire nacio ciumaga ta kĩrĩa, nĩ ta injini ya ngari, ndiũĩ kana ĩno ta injini ya ngari, na nĩ ndeire miru mũhuko ũmwe, na nĩ ngacoka nyendie iria atĩa. Na ũgakora mathĩna maingĩ arĩmi makoretwo makiuga mũndũ ũcio nginya ng'ombe yake nĩ ĩraruta iria, nĩ ĩraruta iria, no nĩ atĩ warora hathara na baita itiratwarana. Tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ coolers. Thank you. Coolers ici ndakwĩra ũhoro wacio rĩ, mũrĩmi every ward Kana harĩa hothe twĩna society rĩ, twĩna kura. Na thĩinĩ wa kura-inĩ ĩno ĩyo rĩ, hau nĩho arĩmi arĩa iria rĩarogotwo rĩ, marehaga iria handũ harĩkũ. Na tondũ ĩ closer to the farmer rĩ, nĩ twenda kũci expand kidogo. Atĩ thĩinĩ wa kura ĩyo rĩ, tũgĩe na a shop. Shop ĩno rĩ, hau nĩ tũmũrehagĩra mũrĩmi irio cia ng'ombe. Nĩ tũkorwo tũkĩrehe mbegũ ici sexed. Akorwo akĩoya handũ hau ũguo macumbĩ, na tondũ twĩna kĩndũ gĩtagwo bargaining power. You see, rĩrĩa andũ me hamwe rĩ, nĩ makoragwo kuwa na bargaining power. Ũgakora product ici tũramarehera rĩ, nĩ tũbargainĩte na arĩa maramenderia. Ciakorwo cina bei ya thĩ, na bei mũrĩmi ũcio gũkorwo akĩhota kũrĩha. Twenda kwehereria mũrĩmi mathĩna make mothe marĩa akoragwo agĩthiĩ na mbere, a concentrate na ũrĩmi wa ng'ombe. Na mũkorwo mwĩna product ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra. Tondũ ta rĩu tũkĩmĩrĩka macumbĩ, ũkoraga rĩngĩ macumbĩ nĩ ta magana nĩ ta 40. Ona ndaramenya nĩ ũrĩkũ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩhũthĩra. Ndaramenya akoragwo na broker. Ũgakora nginya ta rĩu nĩ kũrĩ mathĩna mamwe maumanaga na ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa ciaciara. Nĩ ũkoraga ng'ombe nyingĩ mũno igũaga. Ũgakora ng'ombe ĩyo yaciara yagwa. Na ũgacoka watuĩria ũkaigua nĩ cumbĩ ng'ombe ĩyo yakorirwo ĩkĩaga. Gwĩciria tutanakinya gwĩciria ũhoro wĩgiĩ end product, tũtaneciria ũhoro wĩgiĩ iria. Ndĩranda ta mũroiga ka process kau gatanakinya iria nĩko mũrĩtwaranaga na mũrĩmi. Ajani jani ĩyo nĩyo tũrĩa gũtwarana na mũrĩmi, tondũ union ĩna mahinya ma kwandĩka ataaramu ega rĩ, andũ mathomete, andũ mahota gwĩka ũthuthuria mwega, maka advise mũrĩmi wega, tondũ society rĩmwe no yagũkorwo ĩna ũhoti ta ũcio, gũkorwo atĩ nĩahota kwandĩka mũthuthuria mwega ũngĩmarehera product njega. Tũiga product nĩ njũru, no tũkũhota gũthuthuruma